Hari kambuni mirongo itatu iria ikoretwo ikionjoria thoko-inĩ ya shares ya Nairobi, kambuni 15 ni citarĩirie ni ikũbuta andũ wĩra, kambuni ya Telkom na ya thimiti ya Portland, hamwe na bengi ya Stanbic, ikĩrekereria ithabu rĩa aruti wĩra arĩa itanyĩte kũbuta. Koretwo na thĩna mũno biacara-inĩ ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbere wa wagi wa marũni. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio biacara nyingĩ nĩ cikoretwo strained financially, na nĩkĩo tũrona cigĩtĩka step ya kũrestacha. Kambuni ici ikiuga thogora wa igũrũ wa marĩhi ma aruti wĩra, thogora wa igũrũ wa mĩhang'o ya kambuni, hamwe na kũhĩmbĩrio kwa mĩtambo ya kĩrĩu, nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩria kũbuta andũ wĩra, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhũthũ harĩ kambuni. So it is very painful for most businesses because you don't lose people, tondũ matirahota ku-execute, matirahota kũruta wĩra. Wama lose because you can't sustain them. Kwoguo ti ũndũ mũhũthũ, na ngwĩciria haukaga harĩa you just have to do it for the business. Toka kambuni cia kĩbũrũri irabuta andũ mawĩra, amuona biacara itiganĩte iria ikoretwo matũra-inĩ, nyingĩ nĩ ihingĩte honge imwe ciacio kana ikabuta andũ wĩra. Ũthuthuria ũkĩonania atĩ makĩria ma biacara nini ta 400,000 nĩ iharaganaga o mwaka Kenya, gĩcunjĩ kĩa 80 gĩacio gĩkĩgũa mbere ya mwaka wa mbere. Mbia cia kũrĩra wacia ũthia hau ũkagũra nyeni kana ũkagũra nyanya kana gĩtũngũrũ. Rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti ũcio ndũrathiĩ nduka-inĩ ĩyo. Kwoguo nake ndarĩ na customer arĩa ararĩ nao tene. Kwoguo onake income yake harĩa igoka ikĩnyiha. Thaa ici biacara nĩ ithũkĩte mũno. Tondũ ona stock ũrĩa ũrendagia tene, rĩu thikũ ici, nĩ ũrona nĩ kĩndũ kĩu nĩ ta nuthu ya ũrĩa ũrakoragwo. Tũrageria kwĩgarũra tũtirona gũgĩthiĩ na mbere. O kĩrĩa wendia, ũkaharĩ tũbeca ũracenjania tũkĩrĩagwo tũrĩa wĩhithĩire. Tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Nyingĩ ciacio igwĩte kuumana na magoti, wagi wa ngombo cia gũcihotithia gũthiĩ na mbere, thoko kũingĩrĩrwo nĩ broker hamwe na thogora wa igũrũ wa kwanjia biacara. Cumi nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, maũndũ makaritũha. Rĩu andũ magakorwo ona ũrĩa maragũraga indo rĩ, no nginya ũkanyihanyihia mahũthĩro. Nongĩrĩra Kenya itũ, economy itũ ĩteithagio mũno nĩ agriculture, kana agricultural farming and all that. Kwoguo government ingĩhota gũsupport especially young entrepreneurs, the youth, nĩgetha ona rĩrĩa ũtarĩ mwandĩke wabici-inĩ wĩna haku. Kũringana na rũhonge rwa ndari, wagi wa mawĩra Kenya ũrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 9.3 harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩ mĩaka-inĩ ya kwandĩkwo, na kũra kwa mawĩra kũrongerera o ithabu rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.